Thank you, Dagi. Dagi deko nani. Nego. And I'm feeling at home. Karibu sana. Tereke tukumenya todo lege hamudo toe Ted Mtu. Chairman wa ama chairman. Ni wadu mariko geda. Tumenya maku Muturi. Ted Muturi ni mutongoria. Yes. Ni muthuri wa mundu. Ni the wa ciana. Na ni mutongoria wa Nairobi. Na ndongoragia group kadhaa ino Nairobi ino. Ya mbere itagwo Nairobi ni sisi. Ya keri nini ndongoragia, I'm the national chairman wa team Baba Mashinani. That is team Raila Mashinani, Kenya ngima. And I'm also the chairman wa Eastlands Garbage Collectors. It is in over 360,000 youths. Aria makuaga na makolekta takataka Eastlands. Na I'm a businessman. I run a company. I run a PRSP company. A content provider. Thank you. No deraruga magete. Kia uteti. Aspirant. Goku Nairobi. Gete kia MCA Huruma Ward. Thank you muna. Leo wadwa Huruma Ward. Na Huruma eredhi ni wa Mathare. Huruma ithini wa Mathare. Nejo nemego ikia ciuria ciao. Nemekoda kuigwa Muturi ekumekira atia. Na SMS ni 22488. Uhotagate maundu maya mothe. Nairobi ni sisi. Na ndero kugeithia ni John Mushoka wale Ruta Dagoretti South. Rajera say hi to Ted Mtu. He is my able chairman in Nairobi ni sisi. We chairman in Nairobi ni sisi. Uratogoria team Baba Mashinani. Chairman Eastlands Garbage Collectors. We muhuri biashara. We muthuri wa mundu. We fafa wa mundu. We brother ya mundu. Utanageria tema cia Muturi. Yeah, the brother ya mundu. Yeah. Ona my sister utawera guku. Wabui wa Muturi. Wabui. Oh, ni sister yako? That's my sister. Ah, okay. Wabui gaitheka. Yeah. So when you have leadership, when a leadership then wako we. Ona dogo magira we kama maundu. Asha maundu mawe moka menyewe. Undu wa keri most of the maundu mande katari ugiona Nairobi ni sisi ni group ya aspirants and Nairobi. I'm the chairperson aspirant of the Nairobi. I'm the chairperson. Na ne group iko for the last 3 years. Ne group ina saving share over 6 million. Whereby we are fully prepared to go to the ground. And when you come to the Baba Mashinani, share it one in the same group. Whereby niudo ni wana siasa hii. So they come up with something. They want to support the BBI after BBI. Ule muiga Uhuru atulie president wa Kenya. No gotorumirire. Nego. And that's where we are. Uhuru wa garbage ushona maundu mange tofauti because we are tuchelewa Nairobi. Nitoi that was the only way to create jobs in Nairobi. Iyo ni ojere ya hudhu muno yari ya create mawira Nairobi. Yari yo. Tondu miaka yari ya na hudhuda. Ni hinyoge umire shukuru wadi ko wira. Especially mudo igwa yo wa Eastlands na gya kwandikire wira. Iyo ya bidaga tugetha wira tukahenania kuria tuikaraga. Nona wahenania muno oi orojo no urithira tondu ni mari menya kuria riumaga. So most biashara ya twaje ndio twari ndo mbere kwa jiri garbage Eastlands. Ona town matekwa takataka hiyo nto ya Eastlands. So ndio twajire horo atakataka no githina mbere but wira atakataka wena thina muingi muno youth nyingi muno. I lead over 360,000 youths. Area that we don't know that modo serious ko thini wa position ya governor in this nation ni gota kumateithia na kuruta wira uria wagirire. Yes, good, thank you. Netoka hau hari uhoro ucio wa governor no atiriri Ted Muturi no warugamite nigetha muke na Nairobi ni sisi tatwire uhoro ucio no warugama ringi guku. Yes, I was a flag bearer 2017 Huruma Ward na jamaji number 2 otora tugaga kura stiganire na stigani na kura cha kuigana 2017 ye nitwekarira tukiuria atiriri. Yes, 285 votes Nairobi na ko dide na mundu kura stana igana. What are we going to do? Dinaga na baigire. So tukiuga atiriri cause hidio tuteno horo wa BBI akugati we are going to have opposition leaders. Asha tukiuga hidio tuka opposition leader award issue. So we were the one to watch are my sitting tondu Nairobi ni fani muno ukoroga wodi emwe iganite omaitata matatu kwikona ya Gikuyu kwikona ya Baruya kwikona Ikamba uguo gukoragwo riu bahati njorue mukoro uria mwacagura majority ya mamucagura ni kabira yake no wakora timutongoria thini wake aria cagura no mari sabaga so wakora nginya basari stirakinyira andu amwe
for instance tari ukora tari that is copy and paste each and every word uti wote ni mathina macio so ithuĩ twanyitana nĩ twahotire ko balance equation tukoga word ino kwĩna thĩna wa maĩ word ino ukora tari nginya word ino thĩ wakwa nĩ igĩtwo maĩ kwĩ area cirona maĩ nĩ igĩtirona maĩ nĩ ũndũ wa kĩ nĩ mũtongoria wacagũrirwo ndarĩ na curu na area haya ũguo mũturi Nairobi nĩ kũrĩ tribalism nĩ kũrĩ ũkabira akoge kwĩna waingĩ kuna magathura mũndũ wao akwa Jaluo nĩ waingĩ kuna magathura wao Baruya ũguo kona tiriri out of 85 words ithuĩ Agĩkũyũ twĩna word 62 iria cingĩrĩ revite wanyita no rĩrĩ ũgakoraga nĩ kwaga kũiguana ithuĩ wenyewe ũgakora atĩrĩ nĩ arũgama Mũturi nĩ arũgama haha Mwangi nĩ arũgama Kariuki nĩ arũgama na kama kangĩ kura ikagayũkana nona mũndũ ũrĩa ona ti mũndũ Nairobi ona ndekaita Nairobi makĩria ma mĩaka 2 akaingĩra mũndũ ũcio na ngĩrwo atĩrĩ ndera andũ igana ndarĩ na andũ igana ũyũ nĩ Kamau ũyũ nĩ Mwangi ndarĩ no athire kwanja ũndũ wa mbere ũmĩte gĩcagi kwa kĩndũ wĩka kĩa mbere nĩ kũgĩra andũ kwao gĩcagi aya opposition ya andũ igana position ya andũ 60 agatwara gĩcagi kwao ile ĩngĩ akahe andũ 20 andũ a family yao 20 nĩ akethera wodi ĩyo na nĩ Nairobi na nĩ ithuĩ ingĩ wodi ĩrĩkũ wodi ĩyo second mũndũ ũcio akambia kũ-build kũ-import andũ ũgakoraga rĩu round ya kerĩ no mwako egete tone import ri andũ no nĩ ithuĩ kũgayana so is high time andũ mamenya atĩrĩrĩ Nairobi nĩ gĩcagi kĩa andũ amwe haya good mukorwo na urumwe na njira ngwenda igwa tari guoro ita reke tuke wira uyu ungi muraruta o tariria wega tukiumenya naguo ni uriku team Baba Mashinani Ted Muturi nĩ kuga atia team Baba Mashinani rĩu ĩna kĩndũ ta mĩeri 6 kuma ya tuka officially na ya officially ni Jaoko Buru na nĩ kuga atĩrĩrĩ our duty nĩ atĩ ũmũthĩ Baba nĩ targetitwo nĩ Mũgĩkũyũ na especially youth Mũgĩkũyũ tondũ rĩu niĩ ndahe Baba kura ũrĩte kura maita matatũ ndahe Baba kura koguo nĩ hinya mũno nĩ anini mũno marangĩhotire kwĩrwo atĩ cagũra Baba na mathiko mũcagũra Baba nĩ marendaga kũji associate Mũgĩkũyũ wĩ ground harĩa especially youth nĩ arendaga kũji associate na youth mwenzake kũmwĩra atĩrĩrĩ reason why we should vote Baba reason why Baba is the best nwanyita rĩu niĩ nĩ ndambire ngĩ understand gĩtĩkwo through ngĩ understand tuge Baba ti mũru tondũ tene tũrĩ anini twendagwo atĩrĩrĩ thirikaga maitũ wa njĩra ũrĩa njĩraga na akĩenda gũtũthitũra atũra rega kũrĩa ngwĩtĩre Raila rĩu twakũrĩtwo na guoya ũcio nona no rĩu mũndũ hĩndĩ tũgoka twagima twamenya atĩ aya tuge Raila nĩ mũndũ wa kawaida nona tuge Raila nĩ mũtongoria na tuge Raila no siasa competitors yake no mamũthũkĩrie rĩtwa nona so after understanding that it is now our duty niĩ ndĩraria Gĩkũyũ ndwarĩre Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ ground ndĩmwĩre Raila no ndĩmwĩre reason why twagĩrĩire gũcagũra Raila nona and our duty is that Raila tũkĩte ground tũthiaga tũgeka kĩ na andũ a ground auma tũgatigwo kũu for 10 good days mũkĩra andũ ũhoro tatuhe ũhoro ũcio Raila nĩ mwega nakĩ to me ũrĩa niĩ ngiuga manifesto yakwa 90% nĩ kĩrĩa president ũrĩa ngacagũra atwĩrĩte nĩ aka implement tondũ there is nothing special my president ũrĩa ngacagũra 2022 mwaka ũyũ aka implement kĩrĩa niĩ andũ atakwa matarenda ũndũ wa mbere according to my president Raila Amolo Odinga we arauga ũndũ wa mbere education tarugwa kwa kwethera muno wa basari ciaga andũ fulani nwanyita na ningihoya muno eherie basari ĩyo tondũ basari kĩrĩ yake angĩkorwo no thomithie ciana direct kũrĩa school when they promise it from nursery to university yuko free so iyo nĩ ũndũ mũratũmania ndĩmo vote wega wake ũmwe nĩ ũcio kũringana na ũrĩa ugĩte na nĩ mũndũ wa kuga na gwĩka ti mũndũ wa kuga gũthi mwena ũyũ nĩ wa mbere wa kerĩ nĩ ugĩte ũhoro wa health ikĩngwĩre ingĩkũhingũrĩra thimũ yakwa WhatsApp group iria njĩkĩrĩtwo
cia Nairobi cia rata cia mĩrimũ na kĩ nĩ mĩingĩ mũno ndegure gwa baba kia ĩtagwo baba kia whereby gũtirĩ rĩu mũndũ ũrakora ũrekĩrwo WhatsApp atĩ mũndũ nĩ anyitĩtwo mocarĩ nĩ ũndũ wa ngiri 60 nĩ anyitĩtwo mocarĩ nĩ ũndũ wa ngiri 20 agaikara mocarĩ tondũ family citirĩ andũ matirĩ na mbeca agaikara mocarĩ thikũ ingĩ 40 ngiri iria 20 cigakinya ngiri 100 nĩ mwĩrĩ so moruta macio araugire nĩ free health kuma ka mũrimũ ga gũkohoa no nyita angĩkorwo and it's very possible angĩkorwo covid tũtirarĩhagia andũ nĩkĩ tũrĩhia andũ homa nĩkĩ tũrĩhia andũ malaria na nĩ tablet ithatũ so it's very possible no nyita so that is true another thing ni ũhoro wa rĩrĩ reke ngwĩre niĩ kuma stage ya huruma gũthiĩ France ya jikaraga etagwo Mandoya no ndumire ithaa ngĩaria na andũ na oko gwari na andũ 300 andũ 150 gũtikwaga mũndũ ũrakwĩra he 20 he 50 he 30 na andũ cio no barabara ugatĩrĩrĩ o mũico wa mweri nĩ marionaga kĩ ngiri 6 it is ahinyĩrĩrĩku no ti ũndũ wĩ watho-inĩ reke ngwĩre he is the president wanyita niwe gũtuĩka mũthamaki president wa Kenya agũtuĩka Raila yes I believe ona waga tũrĩkĩtie no that is a icon ndia mwaire kura na ndiramwere ndiramugĩrĩria ũũ I'm 100% sure ngathĩti ya ira rĩ nĩ ratũreheire maũndũ macio ũragweta ũrĩa ũyũ aratwĩra na ũyũ aratwĩra yes ikoria kana nima nĩ reality kana nĩ ithako nĩ maũndũ mangĩhotekeka kana nĩ maũndũ matangĩhotekeka o mũndũ arekĩrĩtwo mbica na maũndũ make ndeyũria atĩrĩrĩ nĩgetha maũndũ maya mahotekeke kwanja maya ma mbeca rĩ ithuĩ ti watho ũrabatarania yes koguo no tũkorwo mĩena ĩrĩ nĩ ĩratũthakĩra aca ngũkwĩra atĩrĩrĩ nginya mũndũ agũpromise kĩndũ no ũragũpromise ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ mũndũ maratingana na His Excellency, my next president Raila, power in the issue. Wanyita. And I was expecting that new to go to power in the muthamaki ura wiho ni akamwendos. Ni wega wake. Wanyita tondũ muthamaki na mũnyitĩrĩire. Arĩ wa gũtherera. Kroti Uhuru arĩ wa gũtherera. Akĩmũnyitĩrĩra makiona gĩtĩ amwe. Nona. And now the question is this, Mũthuri ikaro ona kunene mũno tũrĩa mecokionire. Nona urenda kuga haha President Uhuru atano rota munini wake ri tatara mwihoka kuri andu akuihoka ndinogana na mwihoka no kuri andu akuihoka no ni atwirire wega muno ithuĩ ndariuga gĩkũyũ kĩngwĩre ithuĩ tũrarũmĩrĩra ũrĩa mũthamaki atwĩra ni left oya andu aya wega muno mwanyita nĩ karĩte na mũndũ ũcio na Ruto miaka mĩingĩ muno kuma mekanu nona nekarita na Raila miaka mĩingĩ muno kumudu ni andũ aya muno gũtirĩ mũndũ atoĩ na nĩ ũyũ akiuga nĩma nĩ egwĩka ũyũ kiuga ndegwĩka ya thengio mũturi nĩ mathabu marĩkũ maya mũturi ekĩte marona nĩ eti Raila nĩ akacinda kana nĩ tondũ rũgo atĩ nĩ ta gĩthiru karĩ mathabu marĩkũ maya ekĩte kũringana na niĩ ndakwĩra wega muno if today tũrona youth a Nairobi ni ya Uhuru na Raila. Ugo kwera ma. Nairobi ni ya Jubilee na ODM. Ndio aisha Nairobi to ni demo Nairobi. Ni ya Jubilee na ODM. So far. Turore wega muno. ODM ina iteshinga MCA 40. Yako na 40 na MCA Nairobi yothe na 85. Okay. Jubilee na iteshinga na ina 45. Aya. Akwe nuthu manyita tugituga atĩrĩrĩ nĩtũgũtete ithatũ icio ingĩ ciothe nĩ block tondũ ndĩrakwĩra ma this is the only time we can recover itĩ cia Nairobi ciothe itĩ ciothe no cirikabwo nĩ mũgĩkũyũ reke ngwĩre ma tũtete nyingĩ nginya kwĩ ODM ĩyo ya kũhenia no tũte itĩ at least 15 no icio ingĩ ndĩrakwĩra ma no cio nĩ Jubilee. Reason why? Siko itaichi. Like for instance, when I constituency 17. Monitor. Out of 17 constituency.
Voice atoka igira Mathare. Mathare tuna ward cigana, tuna ward 3. Out of ward 3, ward 4 ni block ya Mugikuyu. Baada na Mathare kwa tura guthura go Gikuyu. History ya Mathare ginya Vice President ya Karanja. Aduru Kamada Wajiro. Unanyita? So Mathare ni ya Mugikuyu. Ucio no ndu wa mbere. Kiria gike kire ni riri. Ni ithuĩ kũrũgamia andũ aingĩ nginya tũgateithia. Mathare ũndũ wa mbere twĩna kura ngiri 124. Mũgĩkũyũ ni 79,000 votes. Gĩtikĩu nĩ gitu. Nona? Tũkoko nĩ Huruma twĩna kura ngiri 11,700. Tũkarũmĩrĩrwo namba igĩrĩ nĩ Mũnjaruo ena kura ngiri 7,400. Tũkarũmĩrĩrwo nĩ Mũikamba na kura ngiri 2,000. Mũmbaruya nake na kura ngiri 2,000. Nake icio ingĩ nĩ ciake others. Tukavya tunini. So in short, Nairobi hana uguo. Tuthie Embakasi. Embakasi ya kweshi yothe. Iyo ciage kweshi ya Mwiko kwa Mweje. Embakasi itagwo Embakasi rangi nene ya Mweje. Iyo yothe ndege konderio ndungi. Iyo ni itu. Tuke Kasarani gicagi kia Gikuyu. Kogo kuga ati cikoye kuru ni kucire. Ni kucire. Na kuru ni ku andu aya thaa ici. Mwiko itu ni aramenya ati aiko ward yake. Ina Mwiko urarugama Jubilee. Ni kuga Mwiko ucio ni gitiagira. Ano aiko ni Mũnjaruo ikarire. Ni kuga ni gitiagira. Haya. Good. Ugo ni kuga Muturi we wa Jubilee Ni ndi wa kiama kia the ruling party. The ruling party. Yes. Kile gikite maendeleo. Mena history Kenya no. No magwete. Yes. Kuga horo wa Nairobi ni. Aliyesia. Mundu ni aliyesia. Ithu twina thina muno. Twarenda thina muno wa mai. Nairobi go slums 174. Slums. Ghetto. Kale tuingia te. Ni tuingi muno. Ni juga ni kithira na Mathare. By the way, something funny is that Mathare go slums inyanya only. No anyita go slums nyingi muno Nairobi. Out of those slums, reke gwire ma omothe turari haha. Yeah? The now slums muna ko we mai. Na twina bohol ngiri 159. Cirejiro. Iria cienjetwo ni muthamaki ugitwo Uhuru. Niki kingi turenda. Cino ndu wa mbere. Ya, undu wa keri. Clinics iria cihingũrĩtwo Nairobi ĩno. Ona ndingĩaria. Thibitarĩ cinini nini. Ici nini twathie ici nini. Nuona? Na cina ndawa, tiura twathiaga tukaga ndawa. Na thaa ici gũthi clinic icio, ya, nĩ ciraheana nginya ũhoro wa maternity. Na no nĩ mbeca cigana? Nĩ ciringi 20. Kũgĩa mwana. Tũkĩgĩa. No atiza. Nĩ ciringi 20, only 20 bob. 20 bob ukaheo kadi. Ukaheo mwana dawa, ugathimĩrwo maũndũ mothe. Rĩu tũke referrals. Ucio tondũ wa kwaria, gũtirĩ mũndũ ũtarona. Thaa icio ũrathi Kenyatta, ĩyo almost ĩigana na Nairobi Hospital, Kenyatta Hospital. Tondũ andũ nĩ mathirire nĩ macokire mathitama mangĩ. Referral kwĩ inya. No anyita? Margaret Hospital, Mama Lucy, KU, tajĩra. Rĩu Kenyatta ũrathi ũguo raini-inĩ ũhoro ũrĩa ĩkĩte. So it's the high time korora atiriri muthamaki ni utete wira. Thaa ici I have tried. Thaa inya cia utuku. Guthiũrũrũka kuma airport. Kuma airport. Ngagera outer ring. Yes. Yeah. Nganyita bypass. Nganyita ino ya Gikuyu. Bypass ya Gikuyu nganyitania. Ngaumĩra airport. Mombasa Road. Na dakika 15. Nita muthungũko. Just jira. Gwe kahinda tumaga Zimmerman na Madam mundu okora utawira town okagira 5 kuma Zimmerman na rero igora thiuru ko gacoka airport na deka 20 na tukiritwo nigetha ndenda twikirie no tukiritwo ati Jubilee ni athirie Jubilee ndire kare kuhenio kare ndeto citari cia matuhetwo kanike tuhetwo ndeto na gutirire thoko tari muguruki kegwire ma na ugiko wira waku uthire thoko andu akwedi ndio cio gutwarire thoko urathikiria muguruki my brother guthirira hau ucio ni guthina munene muno tondu mundu ndagiuga ati Jubilee ne thiru na mushara wake ararihwo ne Jubilee iyo mwanake cukuru ararihwo ne Jubilee iyo no anyita fara ya gari yake rakinyaga mande to mande ne Jubilee iyo so ekuga Jubilee ne thiru kire andu tu ni atiriri Jubilee still there na oko gwikiama a party to watch the Jubilee and Jubilee is going to be there for the next 100 years. I'm telling you. Legio mutuli reke urehero kanyamuge kuda tukirie nituguthi na mbere no tuna Ted Muturi chairman wa ma chairman
niwe mutongoria wa kurigitagwo Nairobi ni sisi andu marugamite guku Nairobi makirikia me namba igiri haria kura citaiganaga. Niwe chairman wa timu Baba Mashinani aria marahe andu ndeto ciama ni muraruma na mukiaria kwanyu ni muraruma tutigeria turero ni maitu ati irategemea mtoto muleavyo ndivyo akuavyo. Niwe chairman wa Eastlands Garbage Collectors na kanyoni gakajira we mobilize akari muno twacokereria ni ugutuhe icio titago kukumagwa. Pia icio de gohende no mwaka